nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ. On this Marũa song now no anjĩra no tũmaũndũ wona ngĩte nĩgetha wĩcirie kũrũa ndĩkai nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ? Rĩu rĩ ndiakĩra Ngai ndiakareke ngĩeterere mũno rĩu akĩnengera marũa makwa nani kũruta kadeci matukũ matanathia ni madai ujanani anipea vitu zangu. Ileka muno murori wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's another beautiful day. Na waigua beautiful day ukamenya it's another beautiful story. No tutanathiĩ beautiful story-inĩ ngũririkane mũthenya wa ũmũthĩ tũracutĩra gũkũ gwa Kitau Studios. Gũkũ ũngĩũka ũhũrwo mbica njega, mbica theru, ũngĩkorwo wĩna ũhiki, wĩna baby shower, wĩna igongona rĩa kũrĩa mwanya rĩrenda gũkorwo ũkĩoywo video, ukihurwo mbica, maundu macio mothe wira wa gũkũ nĩ mũtheru. Na waigua ndakwĩra wĩra nĩ mũtheru nĩ atĩ nĩ wĩra njĩkĩte na nga test tondũ nĩ mbica hũragĩrwo gũkũ na video nĩ muonire video tĩrĩa twĩkĩte ya gender reveal, I mean baby bump reveal tuoire gũkũ. Ũguo rakĩona nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria na makoragwo haha bypass o makĩhungurwo woka hutana kinya Shell ũrore building ĩtagwo Nairobi Plaza o haha ground floor niho mari. Ĩtĩkĩra gũka gũkũ ũhũrwo mbica njega na namba yao nĩyo ĩragera hau screen-inĩ yaku. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩte na mũtambo wĩtagwo TikTok. Na TikTok nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mega oro hamwe na maũndũ moru. But in as much as nĩ gũkoragwo na maũndũ moru, TikTok ĩno no yako ĩkĩrera iheo na iheo icio cia TikTok nĩ mũndũ ta ũcio ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mwanake wambĩrĩirie thabarĩ yake harĩa mwena wa TikTok nĩingĩraga ũguo akaina tu video tũgathiĩ ũguo tũkaga views, but eventually nĩ akinyire handũ akĩina rwĩmbo rũmwe rũrĩa rwatũmire andũ mambie kũnotice hena mwanake ũraina harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. Nĩ agĩthire ũguo arathiĩ araturutĩra rwĩmbo rũrakorirwo mũkĩrwenda mũno makĩria na thaa ici nĩ akorwo agĩthiĩ wega na ndakiuga nĩ gũmwĩta haha akorwo akĩ-inspire we wĩ hau ũreciria hihi no wambĩrĩrie kũina, akorwo agĩ-inspire nginya we wĩ hau ũtaramenya harĩa ũngĩambĩrĩria tondũ Ngai amũkĩire kũhĩtũkĩra mũtambo wa TikTok. Mwanake ũcio ti ũngĩ nĩ Stano Ranjos. Rĩu nĩ akorwo agĩtũgeithia tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana mĩtambo-inĩ. Thank you mũno. Hi. Kawamba karĩ kũnyona. Ndũmenya nĩ ndĩ haha. Ndimenya nĩ ũrĩkĩria. Ngai akĩrĩa wĩtĩ-inĩ. Rora haha ũgeithie mwĩroreri. Wĩ mwega mũno mwĩroreri wa Muhewa Maingĩ channel. Ndakũgeithia mũno ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtambũrũkie. Njĩtagwo Stanley Karanja mũmwe ũrĩa wa Maĩ Mahiũ na rĩu rĩtwa rĩa usanii nĩ Stano Ranjos. Stano Ranjos. Yeah. Where did it come from? Why Stano Ranjos? Oh, okay, Stano ni Stanley. Ranjos Karanja. For Karanja. Yeah. Jenzi mũgũtuonia horo. Ndo ndĩrĩtinie rĩu tondũ he rĩngĩ ndendĩtwo Ika no ririkane story ya ĩrĩa yarĩ ya bunda. Ĩrĩa ndaina bunda ekaga rĩu ndĩrĩtwo atĩ ndĩtagĩ Stano wa bunda. Ukiona atiriri I think bunda zigakinya handũ cingire rĩu kiuga akĩtundĩte marĩtwa and also the relevance wa bunda ndĩgĩkorwo relevance for a long time tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bunda ti permanent, right? Nĩ gĩgũthira. Ĩni rĩu he mũndũ wakona rita rĩa mbere no nyende mwĩra ũrĩa wĩkaga kana twakĩigua kũrĩa umĩte. Okay, nyumĩte mwena ũrĩa wa Maĩ Mahiũ Naivasha, Nakuru County. Mimi ni muimbi. Wewe ni muimbi? Mimi ni muimbi. Wa nyimbo irĩkũ? Nina nyimbo cia gũtwara andũ matu-inĩ. Nĩcio gospel? Nĩcio gospel songs. Yeah. Wow, karibu sana mĩtambo-inĩ Stano. Thank you. It's good to see a young man doing good for himself na kuma from humble backgrounds. Yeah. Bethe kongole sana. Asante. Nĩnjũĩ thabarĩ yaku harĩa wambĩtie. Rĩu thabarĩ ĩno tũrahe mwĩroreri ũmũthĩ tũmũmĩrĩrie mwanake we urenda kuina nake tukorwo tukimũmĩrĩria atĩ no akorwo akĩ-achieve no matter where they come from. Na ndiũĩ ũkwenda twambĩrĩrie thabarĩ yaku ha? Thabarĩ tũkũmĩambĩrĩria kuma harĩ ũguo thĩ rĩu tũke twambatĩte nginya haha. Tũke twambatĩte. Yeah, I know ũkorĩte na cũcũ. No nyende twambĩrĩrie rĩu how you will find yourself ũgĩkora na cũcũ nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie?
Okay, gukura na cũcũ rĩ niĩ ndekorire twĩ nake rĩrĩa niĩ ndatuire kũmenya ndĩ rĩu ndekorire twĩ nake nĩ wandwaraga cukuru natharĩ ũguo akangua nginya natharĩ ngamũkora hwainĩ mũciĩ rĩu hau nĩho iguaga maica ma cũcũ twamenyanire rĩu hau nĩho ndamenye nĩwe twĩ nake hau nĩho gwĩkora wĩna cũcũ wazazi wako tu mekuo wako tu ũgũkora gwĩkora na cũcũ marĩ oho marĩ kuo rĩu cũcũ rĩ ndarĩ na hakuwa na kijana sasa unaona akabaki na mimi rĩu nĩguo ona nĩ ũndũ wa ihoru ũgĩkora na cũcũ ngĩkora na cũcũ no nĩ kwarĩ na kabratha gakwa tene gaikara mũciĩ no bado nĩ gacokire kwĩ mama gagĩthiĩ kwĩ now the family your biological mom okay rĩu ngĩgĩtigwo na cũcũ rĩu nĩwe tũgĩikaraga nake nginya ũmũthĩ is your mom married nĩ mũhiku ĩni hena ga-story ndonete online na nĩkĩo kĩratũma ngũrie na I don't know how to preach it ndonete ga-story atĩ your mom the moment atuĩkire nĩ kũgĩa partner that is how you find yourself nĩkuo rĩu ndatigirwo na cũcũ rĩu rũgano rũu ndĩrageria gũkinyĩra rũrĩa ũrahĩtũkĩte wenda ningĩ tũrwarĩrĩrie ũmũthĩ rĩrĩa onire mũthuri wa kũmũhikia rĩ rĩu athire na ũrĩa warĩ mũnini nĩ akĩndiga mũciĩ ngĩtigwo na cũcũ ĩni that's the situation now because right now njata yaku nĩ cangararĩte mũno nĩ magũgwetha nĩ tuonanaga rĩu ndangĩaga kũngeithia rĩu gũtikoragwo ũru gũtirĩ ũru thaa ici maũndũ nĩ magĩrire nĩguo rĩu ciana nyingĩ ikoragwo na cũcũ rĩ nĩ ikoragwo na challenges nyingĩ oro hamwe na gũtũnio kũingĩ mũno we wakora atĩa nĩwe tũtihũragwo no rĩu nĩ ũrĩa mũndũ egwĩtua wakĩigua nĩ ũgũkĩagĩra kana wakĩigua ndũgũkĩenda gũtuĩka mũndũ mwega rĩu nĩko choice ya mũndũ rĩu ũrĩa we ũgũkĩenda gwĩtwo no andũ arĩa tũcemanĩtie nao aingĩ muga ciana cia cũcũ nĩ cirĩ mũnyaka na nĩ ikoire metio I think nĩ ũndũ wa rĩu nĩwe mwĩ nake nĩ akwendete rĩu nona mũndũ gũkũhũra gũgwĩka atĩa nĩ arakwenda maũndũ maingĩ nĩ aragwĩkĩra wamwĩra ndirĩ na gĩkĩ agwĩkĩra ũguo tondũ nĩ akwendete no ti gũkũremia aca ti gũkũremia no ũngĩkĩhĩtia rĩ nĩ egũkwĩra hau ti wega warĩkirie thukuru rĩstano kuru ndarĩkirie class 8 ndarĩkirie 2016 form 4 nĩno twekire ya corona twekire mweri wetatũ warĩkia rĩu ndĩrenda tũkabe thabarĩ ya rĩrĩ between finishing high school na gũka rwĩmbo rwaku rwa marũa kũ Blue na no wambe ũhutĩrie mwĩroreri rwĩmbo rũu tũgĩcoka gũthiĩ na mbere ũthiĩ atĩrĩrĩ nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we muohore kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ tiga kũrĩra rĩngĩ theũra gĩthithi kwĩna riboti njerũ kuma Kalivari Ngai ũrĩa woyanaga nĩ akinyĩte gwaku ihiga nĩ igaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩ ũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩkuonage kahingũka mĩene. Wow, before rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ njũĩ gathabarĩ wagereire tondũ ona hĩndĩ ĩno ũraina TikTok no ndĩrakuona. Give me the journey now. Ndarĩkirie class 8 ndakĩrĩkia class 8 kwarĩ 2016 rĩu nona mũndũ arĩkia class 8 nĩ kwarĩ tene nĩ kwarĩ na choices kana ũgũthiĩ secondary kana ũgũikara mũciĩ kana polytechnic ciarĩ kuo rĩu abu rĩ nona maĩ mahiũ kĩrĩa gũkoragwo nĩ mũthanga
na Kwale skoci 3 Kwale ya Mahiga na Muthanga na Kagoto skoci 3 riu ri anakingi muno mari kiari mathia Kwale na magathi Kwale na Muthanga no riu Kagoto iko ya andũ aria maikangitie miaka ndio mahurũkangĩte riu ri nona riu ni kurigwa ati ni guthie secondary aroro kona ati riu ta kazi ni akora thire secondary akirikia agithio Muthanga riu ndwekite mundu uria mathoma nake riu bado kazi ni akora ndathire cukuru ni ndathomire ena gwake na gakari maundu marathie wega riu ri nona nginya na mucio karigwa atiriri ukageria gu compare this and this ukona hai utiroka riu tondu twakito afu hindio twali anini uguo ni hako ndari munini na tu vijana ungitwali ndio miaka igana ndari I think 13 years yeah riu ndo twakire ingiru ku kijijini tukorani nini nguthi tuga hii skulu mukanenehe aona yako no urege ndungirega tondu no ndunero thio gathome rũthio kanenehe ukaraiharaihe ni akwa kwa iguru skulu njeru itali yani ali skulu nona skulu kuhiguru riu methaga arutwo agetha arutwo guo 1 to 1 to none ya riu daisi ni big school daisi ni skulu nene ndio ni gwetha guo arutwo akujoinia mbere no ni ndakire wa kana kuma riu niguo twakitugikirikia na max iria twakirikirie nacio matia sagwa katuke tigiagia kuria bagiti ta cikana ta inyogo cia mandari bagiti ta cia mandari ini sawa na soda mbero ri gucia ni anyita ni ndigutengemaria bagiti nyano ndio gasoda uhoreire ciakwa njega no ria mbere ciahane tata cia nyiha ndio niki wathiite riu ndacoka after guikaranga riu ki complain gikikirwo max ciothe riu niguo riu ndakire riu ndareherwo max ciothe tugithie cukuru rukibuku uguo ukiona cukuru tukiingira tukiingira turiingia aria twarikenitie nao tukiingira uguo riu nona riu gutiri arimu matiari ingi riu kindu twathoma ni mathabu ithweri ithungu na history riu chemistry ri mwalimu okaga agathie agoka agriculture agoka agathie ni mwalimu wago guthomithia thiete riu ndaikaraga ndi niki mataikara cukuru hindi iyo afu nona ningi riu cukuru ningi ndira advance rio level ya thi wikiambiriria ithoma tamu ya mbere kuri kwega muno tamu ya mbere kwagirite biu maisha ni mega maisha magite hindi riu form 1 tamu ya mbere maisha ni mega biu I think ndikane gukorwo kuhuthu form 1 uragia cio especially time ya mbere ri no ni definition what is chemistry na biology riu icio ciothe ukukigia cio kuringa riu hindi o twali kiria primary ri I think ndika twali class 7 twahetukagira ni hari na secondary hau riu nitona maratathi matetu ukona mundu agite cigana igiri mukarigagwo aya ri mundu naigua kithia tene athire school na ni secondary na math na ni math ndio ni ndakigia system math de primary ndio ndagicokire kumenya the reality of kiria secondary na math mago kigia igiri tinda ukunyitwo na zero na not ni ari njega afu not do school no na rugutia kire uguo rugutia na not ni ari kuo not gugicambia ni uri kwari haya second term ro that term ri gigithoma uguo riu hindi yo no na gutirorio mundu atira mutioragio thukuru ni njeru ndoragio uguo matindikana guo tugigitindika nginya form 2 form 2 ni ndiria riu na we ona were ona kono we no hingure school na muthenya wa mbere akiri guo gufati
Ayasa. Tingehingũra cukuru na mũthenya wa mbere. Nĩ ũndũ wa Can you do the fact that I think the fact. The form 2 the fact nĩ yarĩ kwa training. Ngũra cukuru ate mũthenya wa mbere mwalimu we. Acha ngĩingũra cukuru mũthenya wa mbere. Tukiwetagĩra wiki kana igĩrĩ. Rĩu nĩ arĩ ndathire cukuru, ndathire wiki I think ya kerĩ rĩ. Nĩguo ndakorire rũcinĩ rĩ andũ makĩra atĩ kama unataka biology wenda huko na kama physics ndabande ile ndio kama andũ amenya niki kĩracagũrwo rĩu wathia kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩ kũ mũndũ wa gũkwaga kana kũrĩa kwa tũire tũtũba rĩu ũguo wakigwa mwena ũcio no ũcio rĩu rĩ tondũ nona afu rĩ tondũ tũire tũiguĩte biology nĩ kĩndũ kĩritũ mũno atĩ na nĩ marĩtwa maritũ nĩ marĩtwa maraihu nĩguo wathiaga afu rĩ atĩ physics rĩ na we mathabu maingĩ rĩu rĩ mentality itũ rĩ kĩgwa biology inyuothe mũkĩgwĩra biology ithuothe tũkĩgwa biology physics ndĩarĩ na andũ I think yarĩ na andũ atano rĩu rĩ physics rĩ gũkĩaga mwarimũ biology nĩkuo kwagĩire mwarimũ tũkĩambia rĩu ongorwo ndũrĩkĩtie kĩndũ rĩ ũkorera physics ũkora rĩu tũgĩikara mũno tũtarĩ mwarimũ nona no kũrĩa no kũrapungũra no marathiĩ na mbere ũkĩhana ningĩ ta kũiganana ũguo tũgĩgĩthoma mwatindĩka hĩndĩ ĩno nĩ thukuru no wakoragwo kwenye mwezi ciĩtagwo CU no wambĩtie kũina hĩndĩ ĩyo no wamenyaga wĩna kĩheo gĩa kũina kũina rĩa mbere ndainire ndĩ form 1 introduction nĩguo tweka fasihi gũkĩũria atĩrĩrĩ rĩu airĩtu arĩa tũikaraga nao rĩ nĩ moĩ nĩ nyinaga afu rĩu nona wĩ mũrĩ ageni rĩu arĩa mwĩnao rĩ nĩo moĩ nĩ nyinaga ũkĩũrio fasihi kĩkĩ nyimbo tradition mwakĩrũgama akĩina tradition haya ũngĩamba nũguo ũguo rĩu nĩ gũgĩkinyĩrĩra nayo kĩina rwa Samido ndainire gospel pale rwale chongige rwale rwero rũrĩa kiugo original ũkĩũria no kũina gũgĩkira aithĩcio makuga atĩ we ũkĩra wĩine ngĩina ĩinarĩ magĩkira ki makĩrigwo kamũndũ gaka nako mũndũ gaka nĩ karĩkũ no tũtiakĩoaine rĩu twakĩambiri kũgĩa ũrata na andũ ũguo magĩkĩnja nĩ ũraina wega rĩu rĩ CU rĩ ikiambĩrĩria CU rĩ rĩu no atũrĩ ageni ukirwo kuna kitu inaitwa CU na nyinyi form 1 tunataka presentation so mtupe mtu mmoja mwenye ungethi go present makiuganie makigweta ngimaka ondakinire na magikena muno no kĩina wega hĩndĩ ĩno rĩ voice nĩ breakĩte to thaa ici ndĩigua wĩna bass arafu waina ũraina tarĩ mũndũ ũngĩ very different asa hĩndĩ ĩyo ndaina noguo nyitaga nĩguo ndaragia noguo waragia rĩu ndatinda mandũ makĩmbula tianga kĩ ti mũndũ abati kũrĩa ndogu batiĩ kũrĩithio magi atĩ kĩndũ kĩrũrũ kĩingire mũmero na bahati ũgĩũka kĩhoma ngĩgĩa homa thauti break how ya break dia secure go affect thauti yaku ya kũina asa nĩtũcoke harĩa rĩu nĩ mwacagũra subject na nĩ ũgĩthiĩ rĩu ũthiĩ form 3 ũtigĩca rĩu rĩ nona nĩ maheana presentation rĩu mendaga na ninyine o Thursday na ningĩahoti rĩu kĩrĩa ndekaga rĩ ndetagĩra rwĩmbo rũmĩra rwerũ wiki ĩyo nĩguo ndamainagĩra wathi ũkamainĩra na magakena mũno rĩu rĩ twĩ form 2 no tũragĩthiĩ ũguo hĩndĩ nĩ gũtĩra rĩu rĩ angĩkorwo nginya gũtirĩ mwarimũ ũragĩthiĩ gwĩka atĩ tũtĩre ciarĩ mwanake mwaganu ndiarĩ mwaganu ndakĩrĩ wa CU no gĩkorwo ndĩ mwaganu ndĩ wa CU CU ti ũhoro no rĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũrathiĩ rĩrĩa mwarimũ ekuo rĩ kana atarĩ kuo rĩ ti waganu no gwĩkora ũrekora ũgĩtĩ kana wathiaga kũrĩa kware-inĩ hasa ĩno nĩguo ndithiaga bũracikĩte nĩ tũmuvi taki ndio kwarĩ na tũmuvi haya rĩu tũgatĩra tũgathiĩ movie arabu rĩ gũkĩgĩathire mwarĩ mũnene mũno cukuru rĩu kiugo gũkĩrĩkana rĩu andũ matikwamba gũthoma matarĩhĩte I think kwarĩ thire wa 1 point something
Unaona matirali hana ukiwo matikobo guthomo nya skuru ya Beleke riu aria maingira gate ni aria marihite ona riu ithu tutikwamba kuriha riu akinya gate ni tukainuka tukeigata tugathie tukona video afro kwa mse fulani afu ndio ndana kiria kamuithikiri Nuru gaga ngigira soso faithikini tulikire ukaya 10 acha si 10 kwali na duka ekunengera igana ni gurutete pressure ngamwe ati kireke hu je kire miruke niguo igana wekera mu tafadhali kafugira athi gutwarira soso ndeto ici tondu Obe no ari cio na mitambo-ini. Ugekira igana. Ugekira igana muhuko ruga mwanjire Kenya behu harahuhire. Ndi ekinginye na ari haria mbere. Cia DJ Afro ikaigana ugu. Ni riu ri kwina beshte fulani. Ruko kazi ni yake na TV. Afu ni athia muno ni atravera muno nuno atigagirwo nyumba mahiu tawo riu nuko twathia kuona mugatinda ku no tukagura CD ndio ni CD tukagura CD I think yaumaga 50 yaumaga ni ndakuria kima 50 ndio na movie sigana ona ndio na movie sigana ona I think ndiaga kuraringana uria riu tugigika twatira skuru tugathie movie twatira tugathie movie aya tam digirika kwali dikani form 3 kan form 2 yake already kwali Sunday nigiuga atiriri ni ndiguthie ku roke muthi kanitha riu aria mathire kuo kwachire gukirikana ati TV ni ayo na riu niho yari the end of kuthi kwirorera kugura CD tukiambia uthia movie riu kurihaga 10 giriha 10 bob riu nginya class form 3 10 bob uguo rimwe ngiriha ngira rucini ngiriha gikinya thaini I think kwa kithaini ni utuko faithikiri fara okay town nicoka guthi gukora faithikiri na ni ndigire athondeko ndirimeru ni utuko kuria ndithi ni kunene kuma hindi yo ndigo ndikaigira movie ukaigira movie ringi ndigo ndikaigira movie ringi wow no gitua matua no cio cio githira wa movie ni gucoka urikie form 4 no riu ni twatiraga tu twaikara mucii uratira tugaikara mucii uguo uhoro wa movie ni uthirire riu uhoro wa movie ni uthirire no ndungiona wira tondu wi munini uri munini afu mtu andikite tekazinia kwetha kwa mapeshpeshi wengira skuru ari na timetable skuru yake yari nili kwali siu Thursday na muthenya wa worship okama ligojigiri Tuesday na Thursday ndio ndo asi YouTube ndio ndo asi you aya ungena mandikite ungeweta kwa kali na Friday akionge ni akwale athiku ithatu Thursday ndiatiraga gugu niguo twake form 3 ikirika form 4 ohedino twahingura madi twali tuhingure madiri niguo corona ni yaingira tukana tatwa mkiamba kwana ta mwatiga githomo na ngai agitipa leo ngai tugikena muno mkiamba mugikara mucii mwikaria kahinda kaigana atia ni miaka kwali January twai school cia sokire form 4 ale mafati gwika kigere masoke mweri wa 8 mweri wa 8 na ale angi magicoka January no ni ndacokire January ugicoka January so mwaka mugima no aba watu ka wasted wacoka wathie kigeranio I mean wacoka ni ugo perform da thirio gwika kigerio how are the results tiari juni eni batadia nyitire hii no igutware borithi igutware borithi batadia nyitire hii riu ni wakirikia wagiuka guku nja
kana uguikara na cucu no kuri kitandikĩtie tene kuri kini ndarikirie tene kira ndathire cukuru niguo kakigerio ko kakigerio peke yake ni rĩu hand form indaria hĩndĩ ya corona rĩ rĩu nĩguo rĩu hau twamenya nitwoka nja twaikara nja mwambi kũmenya maũndũ maingĩ tukimenya maũndũ maingĩ ta marĩkũ tuikara tukiambi gwetha wĩra tũgĩetha wĩra mũciĩ kwarĩ bunda I think twambĩrĩirie na bunda mũciĩ kwarĩ na bunda nĩ wĩno twakuonaga nayo rĩu ciarĩ anga ithatũ cia hĩndĩ ciarĩ nyingĩ rĩu cigĩũka cipunguĩte rĩu kĩambi gũtaha maĩ kĩambi gũtahĩra andũ maĩ ũguo mũndũ etia maĩ tuna bĩcitĩ yakwa ĩtagwo Abdi ũguo tũgataha maĩ tũkĩendagia rĩu ningĩ kwaura rĩu ningĩ nĩ thĩna ndingĩhota gũthiĩ nona kwĩna maĩ mĩciĩ rĩu maĩ makĩhana ningĩ rĩu ta mathiĩ kwa mũndũ mũciĩ rĩu maĩ tũgĩtiga gũkĩgĩa kwarĩ na kware rĩ nĩ matea waste tũkĩambia rĩu gũkua mahiga macio mahiga ma kware marĩa waste no rĩu ti waste o magĩte nĩ waste no rĩu makinya kũrĩa andũ nĩ mena value tũkĩambia gũkua maũcio mbia no iraingĩra no ũragĩa kĩndũ no ndĩragĩa kĩndũ na ndagũrĩte cucu nĩagũrĩire kĩrĩa smartphone no hĩndĩ ndarĩ smartphone ya touch screen ciria ciarĩ cia ya button no nĩ iraingĩra internet ambire akĩngũrĩra kabatoni agĩcoka akĩngũrĩra touch screen nĩguo twacitatana ũcio nyine akwendete no ndiakĩrĩ android yarĩ thimũ we no akĩrĩ njega tondũ no agũtikia kĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩnayo ndaingĩraga internet ingĩra internet gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna te ũguo rĩu twakenaga rĩu tũkĩambia gũkua mahiga macio tũkĩingĩra ngĩcoka ningĩ rĩu ningĩ mahiga makĩhana ta mathira tũkĩambĩrĩria kuna ngũ mũno ona bunda ĩrĩa nĩtunaga ngũ mũno tondũ twakoragwo tũrĩ atatũ niĩ mathĩ na bĩci tũngĩ wĩtagwo Wabita rĩu tunaga cia cũcũ ũmũthĩ cia mathĩ cia Wabita tukiuna tukauna no hĩndĩ ĩyo ya ngũ yambĩrĩirie kuma form 1 ũguo rĩu kuma ũrĩ form 1 twahinga cukuru tukauna ngũ no rĩu rĩrĩa twacokire kũmenya atĩ ngũ icio nĩ cicinagwo makarari no niĩ ndiagĩcinire twakorirwo wacina ngai ũrĩa ũgĩtini niĩ ndiakorirwo ndacina rĩu bĩcitĩ ciakwa cikiuga atĩ kai macitandwe na thimũ ithuĩ tũcine makara tũgũre thimũ agĩcina tũgathiĩ tukauna ngũ wiki tukauna wiki reke gĩkwĩre wacina makauma andũ ĩyo ĩmwe rĩu ndika nĩ gũcina citamenyete gũcia mũtiamenyete kana korwo nĩ kothi ene mwageragia gũthondeka mbeca nayo amwe magĩkua ngoro na nĩ makorirwo makĩgũra thimũ ũgĩũka wĩra hau ũguo haitũ bara ĩgĩthondekwo tũkĩona wĩra rĩu nĩguo ndacokire ngĩtĩrwo wĩra nĩ kazini yakwa wa Kwale mũndũ ũcio akĩmũria atĩ ware mũndũ igana ũrĩa ũkũhota kuoya mahiga rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩoya ihiga tuoneka ahota rĩ aingĩre wĩra arĩ mwainũke ngĩkĩoya ihiga ngĩkĩhota ngĩingĩra Kwale I think kwari mweri wetandatũ last year hĩndĩ ya corona that is 2021 or 2 21 I think 20 o rĩrĩa yokire ketuge mwaka ũcio wa corona hau nĩho kũingĩrĩra Kwale rĩa mbere na gĩthomo nĩ ũrĩkirie gĩthomo na maimĩrĩra mauma aca hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya corona hĩndĩ ĩno ya corona ndenda tũke rĩrĩ maimĩrĩra nĩ mauma na wa join TikTok ũkũjoin rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra rĩ ndajoin wĩra rĩ ndaigua andũ makiuga ũhoro wa TikTok kũu wĩra-inĩ no niĩ ũguo to ukiuga rĩo nĩ kũhũthia icoka rĩu nani rĩu rĩrĩa ndambire kũhorera mũciĩ rĩu wĩra ũkahana ta ũreka atĩ ũguo rĩu nĩguo ndambire kũjoin TikTok ũguo 1 2 akiuga atĩ tondũ nani nyendete kũina rĩ kenyinage o kũina tu ngekĩra ngaina nga post ũguo tu
ikiambiriria riu I think kwali December-ini hau ndambiri kuingira TikTok unaona ndirio wira gicoka ngitigia gutiga wira ngimwira ndathi kwamba kigerio ndiracoka ngithie muthenya wa ndarikirie kigerio muthenya ungi ndari wira kware gikiruta ndirio TikTok. Okay, naga TikTok video yako ya mbere yagire views igana? Magana meri 200. Did you at one point think at TikTok niwe gakorwo Destiny Connect yako? No. Oh, inaga just for fun. Indeed, just to kuina. Toni nyendete kuina. Niko. Tuthi na mbere. Ndora na mbere na thabari ya TikTok. Because that is where now you will come to get your destiny. TikTok ngiruta wira ndarikia cukuru no ndaingira wira ngiruta I think kindu we ngikara kuu we gicoka riu wira ukiambo ngithira ngiriu ndaikarire mucii kuma hindi iyo mwaka na nuthu. I have 1.5 years. Mucii onyinaga tu TikTok. Winaga TikTok? Ngakinya views meri 190. Wainite mwaka na nuthu? Ini ndambire TikTok tene no 1.5 years winaga riu ndakikinyite ngaina nyimbo ciothe cikahota ciathi ukairoka lile ciothe riu nginya ndina cia mabuku. TikTok no irathie na mbere na gukura. TikTok no irathie na mbere na gukura magana meri ndigucoka kuina riu reke nani ndiroragire winire ciothe ni inyie ciothe na cithirire. Ngiuga ati toraguti ona acio merorage guti kundu mekaga ri ngithi na mbere no ndakikarie ta mweri gwite kuina ngithi na mbere ona gukina kahora no wonaga tu comment ndiaga comment nice voice keep good work to compliments twaga tutano tuthite muno keep going uguo keep pushing aroge thina mbere kuyumia inde nyimbo ni winire ciothe ngina ringi I think a video ndainire ria mbere kagithii kakinyire 48,000. Yeah. Hindi ria mwisho ndio 48 ndigirikana ririko ni rwimbo ruriko wainire rwari rwimbo ruriko ndigirikana no ndungirikana ndigirikana ririko no ndainire na ndarama uguo kakihit riu ndigiciria atiriri riu ndina na ndarama urinaga na gatara guy kuina na ndarama igicoka thi niguo kau no kahitire tu I think na tungita tutatu I think ni makinio ni ndarama uria ndahura hindi no rainwa muthenya riu no hindo ndi muciĩ gũtirĩ ndireka kiugo ndirebundithia nyĩmbo ũguo rĩu ndaina rĩu no ningĩathire handũ rĩu nona nĩ ũndũ wa kũhũra drum rĩ harĩa ngĩoneka rĩ rĩu ndaina nyĩmbo ta 10 rĩu rĩ cucu nĩwe wahea bundles cucu nĩwe wahea gĩbao kĩa bundles yo wĩkĩra TikTok ĩni hĩndĩ itarĩ wĩra tondũ ndaikarire mũciĩ itarĩ wĩra hĩndĩ rĩu nĩwe wahea kĩrĩa gĩbao kĩa bundles agĩkĩra kaposti o mũthenya TikTok yathie wega biũ yambia gũkũra now after the viral video no I think no tutatu twa kinyire over 40 rĩu rĩ ndekĩra ũguo mũthenya ũyũ kau gagĩkinya 40 ngĩikaranga ngĩkĩra kanga gĩkinya 40 kau kanga gĩkinya 40 ningĩ o harĩa yarĩ gĩcoka thĩ nĩ meri nĩ tũthiũthiĩte we nĩ ũreterera ciũria mũno tugĩgĩthiĩ tũgĩikara ĩgĩthiĩ na mbere ũguo rĩu hĩndĩ ndigũcoka kũina ningĩ ngĩkua ngoro rĩngĩ no ngĩcoka ngiuga tondũ tio ndĩrainĩra kenyinagĩre tu Ngai kenyinagĩre Ngai rĩu nĩguo kwaumĩrire rwĩmbo rwarĩ rwa James Mbisa ndarwendete ndatinda ngĩrũhũra rũrĩkũ nĩ ũrĩ waigua rũgano rwa hiti rĩu ndarwendete ndarwĩkagĩra o hĩndĩ I think kindu kiu nigĩatũmire rwĩmbo rũu rũthiĩ ndũ ndarwendete piũ watinda gũkĩrũina ndatinda ngĩrwĩkĩra nginya tũkahĩtania na ndĩngĩetagwo Titus tondũ rũu no rũraina nyũmba Titus Kĩnjai nĩ ũthakire rwĩmbo rũu mũthakire mũno
ngimati ndatondu ni ndirwendete muno ni ngaina rucio ngikira ngina ndio TikTok ya 9k followers to followers no turabata bata okahora yari 9k ngikira video ri to ndekiraga rucini unaga rucini rurugi kwa video nĩ thire ya kari na views igana akinyire igana laisi kigana ria kindu 100,000 wow gaki kathire muno followers makiongerereka tondu hino mari na ndakorime 20 something from 9,000 andu ngiri 10 no tuko umwe tawo ngai riu kiona haha ngahena kiria hena kaundu after hau ni guthi na mbere na kuina riu nona riu ndainire kora riu yari yakora cia mbere muthenya uyu ngiri ngika kora cia keri ya gatatu na ya kana cigithie bado ugithie fuatithanĩtie ũguo riu ngirikia rwimbo riu ngiona mundu akijia ati nifanyie hii kika makadi ucomment ugareply na video aho ni ya shoot riu ngikona ikihaimba igithie 50 githia batete ko 70 igana uguo hindi no yothe ri wina celebrities marako notice mekuo hindi no to video twambia guthie do you have like specific mabire ko notice ni uraina wega magagu support kira mekaga thaici no thaici tungicemania ni manjiraga ni makuona gokina tu video ati ndutahemu mtangathi wa Inoro njiri ati nona kumaria wambiri kuina rwimbo rwihwari na macuiri no ndakuonaga ndaginya muthu ndindakuona no ndaragia no kuonaga metago silent followers na ni wengi matiaragia uguo riu TikTok ni gakurai na no wambia kugia attention now from your followers ugucoka break atia even at riu no aruta nyimbo ciaku na hega TikTok kage bado to kazi ni yakwa mwiritu rure nio ni nyinaga kizete rucini muntu wa gatuine ayuka nake muciĩ tene thaa igiri tugika tukina riu tuinaga riu ndaina nyimbo nyingĩ rita rimwe ngapostaga rumwe gutinia riu rucini rure twinire nyimbo makiria 10 we rucini riu nona twikiugo kia bunda mwenegera kiugo-ini ndinagira tondu nona hindo ndienda ring light uko ne haria muti-ini uguo gwetha thimu kameigo aria hena gotheri na haria muti unginyitaga thimu uguo ndio ari understand ndo ari ndiari wahatithagia thimu-ini ndahatithagia muti-ini ngai kio giteine riu hatithĩtie uguo muthenya umwe gakiwa giatuka gicici gathimu riu ni kurekondi ndarekonda ngiina gakigwa gaking'auka ngiuga ngai ni agiatuka gicicio mundu akijia ni ngukuhe ring light stand uguo uguo ni wapostire video kau video uguo yang'aukire ikigwa ikigia ndoro hau ngai ni agiatuka akijitiraga karing light riu hindi tuinaga na mwiritu ucio ri riu bunda ni icereirwo ni ciagire mundu riu tuinite ri ikigamba rwimbo-ini gatagati riu ngirigwo ati no riu turorete kamera uguo no kuina turaina ikigamba riu ngirigwo ni gutheka kitheka rimwe kijira abefuta kanyamu kau ngimwa gikoni ndatheka ri na we ni watheka biu ri yucio ngi no onake no agukena gaposti hau wikaigirira ngikaigira hau gagithie muno gagithie wega piu I think guys came nana market 800,000 ndio ni ugire breakthrough TikTok few nyimbo ciaku kuruta ri riu adona hindo andu no marerorera uguo mbere ri mundu akijia ni waina wega riu video ri afu TikTok ikona andu aingi kondo mithemba yothe kana ni kuri oru othe makoko matukanite riu ndidaenagio muno uhenio tenga ntugwiko ntakutwaria
Na mũthĩ ũyũ nĩtũcemanagia nao ngamera Ngai nĩokire. Na makwĩrĩgĩrĩre gũkũrutĩra rwĩmbo? Nĩtũcemanagia nao Blue Springs. Ngamera Ngai nĩokire. Ngai nĩokire. Makaja ũi ma no ndĩrĩkũrutĩra. Mwana witũ no tũrĩruta. Matikĩ na thĩna rĩrĩa ũkaigua nĩũkaruta. Hatirĩ na thĩna. Rwĩmbo rũkũruta rwa mbere rũhĩti rwĩtwo Marũa. Before Marũa no warĩ na nyĩmbo ingĩ? Ndarĩ na nyĩmbo ingĩ tondũ nona rĩu kwarĩ December rĩu nĩguo ndetirwo nĩ mũndũ Nairobi akĩnja nĩekũndutĩra rwĩmbo video na audio ngĩgĩkena mũno tũgĩthiĩ na best yakwa tũgĩthiĩ tukĩruta video gũtirĩ gĩkeno gĩkĩrĩte kĩu kĩa mũndũ wendete kũruta video kũruta rwĩmbo audio na video kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩkena no rĩu after thaa ici ũngĩ-compare rwĩmbo rũu na rũrũ na ici-rĩ tondũ nĩwarĩhetwo 3,000 arabu no ndathire ngĩina njikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ ngĩtũmĩrwo rwĩmbo rũu tita wamba kũheo gasample thinako rĩu nona ona Marũa I think ũraikarire mweri na kĩndũ gĩkarĩka rĩu warutire nini mũthenya nĩ ta kũgũra KDF nyitarĩ audio yarĩ 3,000 na video 5,000 no ndiakĩkire video nĩ ũgwĩka ndiekire video nĩtwahitanire mũndũ ũcio rĩu-rĩ ndakĩrũthikagĩrĩria ũguo nĩ ũkũrwĩkĩra YouTube? Ndethire mbica ũguo ngĩrwĩkĩra reception andũ mekorwo mũkĩra no niĩ ndonaga no ndarũrutire no yo kwĩrorera no niĩ nderorera agĩcoka rĩu kũigua atĩ nĩ kũrĩ YouTube channel irĩ rĩu ndangĩhingũra YouTube channel ndamĩhingũrĩte tene rĩu nona ruo wera mũndũ enda tu hapo subscribe ĩgakohora kahora rĩu na ĩngĩgakinya gwĩkĩrwo Marũa yarĩ na andũ yarĩ na andũ rĩu ngĩcoka ngĩikara rĩu ningĩ ngĩina o njĩragĩrwo kuma no ndainire December kuma January no marakwĩrĩra kuma January nginya mweri wa pena makwĩragĩra no rĩu mũndũ ũmwe nĩguo wanjĩrire kwĩragwo Ngai nĩguo atĩ itonga itiaragia mũno akĩngora inbox kĩnjũria atĩ wĩna nyĩmbo wandĩkĩte ngĩmwĩra ndiatiga ndienda ndeto nyingĩ wĩna nyĩmbo cigana ngĩmwĩra ndĩna 3 iria ciĩ ibuku-inĩ ũkĩharĩria ũkĩrute na ũrute video hivyo tu nĩ ũmũĩ kana mũndũ tu a stranger ndindamwona nginya ũmũthĩ ndindamuona na nyĩmbo ici gatagatĩ ga ici 3 nĩrĩo rũrũ rũkũhit rũrĩ hau aca ũtiarĩ hau ngĩruta icio 3 hau niho ona Ng'ethe nĩakĩnyonaga rĩu nĩguo Ng'ethe ahũrire atĩ thimũ akĩnjĩra hĩ mwanake nduneka wega waikia nyĩmbo 3 YouTube o rĩmwe ndaikirie 4 tondũ waikirie 4 hamwe ndaikirie 4 hamwe no na rĩu nĩ ndathi ndarutirwo nĩ mũthuri ũcio 3 mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ rĩrĩa ndaumire studio audio kũrekondi na mũndũ ũngĩ akĩndwara ningĩ audio mũthenya ũyũ ũkĩrekondi ningĩ ndarĩkia video mũthenya ũyũ ici 3 mũthenya ũyũ-rĩ ningĩ ngĩoya ĩno ĩngĩ no ici cikĩrĩka mũthenya ũyũ ici cingĩ cikĩrĩka rĩu rũngĩ ũkĩrĩgĩrĩra ciothe 4 rĩu nĩho Ng'ethe ahũrĩire mbere aca ũndũ neka wega mũndũ arĩkagĩra rũmwe ũgeterera rũngĩ na rũngĩ o kahora no niĩ ndiakĩũĩ ngĩnja nĩ sawa tũgĩkĩmenya rĩu tũkiuga nĩ atĩa nyĩmbo nĩcithire tũgĩkĩruta ngĩgĩthiĩ na mbere niĩ na TikTok ciakwa ona tu TikTok nyĩmbo nĩ ikwĩrorerwo nĩ ciaroreirwo no ti mũno no rĩu thaa ici after Marũa-rĩ nĩguo rĩu rũmwe rwĩ igũrũ Marũa yoka yagucia ici ingĩ ciothe nĩ yagucirie ici ingĩ rwĩmbo rwa Marũa raumire ha rwĩmbo rwa Marũa tũgũkĩrorera ũndũ ũguo 1 ĩnyira gũkĩra Ngai agĩkũhe maũndũ ma gũkĩaria tondũ na rwĩmbo rũrũ ndaina rwa kana-rĩ nona ndambĩte kwandĩka 3 rũrũ rwa kana-rĩ ndahũrirwo thimũ ndambũkire studio ndimũĩ nũ no nĩ ndimũĩ akĩnjĩra atĩ ũgathiĩ studio ũkĩandĩkania haraka rĩu ngĩra Mwathani atĩ ũkĩmeni kũreta ngũruta rwĩmbo ũtukũ ngĩandĩka rwĩmbo rũkĩrema rĩu ndĩkarire rũcinĩ ndangĩre Mwathani ũmenye kũrĩa ngũthi kuga kũu
Rĩu ndanyitia Bairũ Kĩande kana ndimenya araugaga atĩa in fact rĩu ndathiĩ cukuru nĩguo twainire stanza ithatũ ya kana ona tũkĩmĩcollectera kũu akĩnje atiga kuo tũcokere rĩu rũmwe nĩguo ndacokia kũmera rauga atĩ nĩrũgũthiĩ tondũ I think rwĩ hakuhĩ rũgũkinya 100. Wow, nĩrũgeretie rwĩmbo rwa Marũa rĩ I want to focus on this Marũa song now no anjĩra no tũmaũndũ wonangĩte nĩgetha wĩcirie kũrwandĩka nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ rĩu rĩ ndiakĩra Ngai ndiakareke ngĩeterere mũno rĩu akĩnengere marũa makwa nani kũruta kadeci matukũ matanathia ni madai deu janani anipea vitu zangu hedio no wandikire rwĩmbo rũu nikwandĩka ndandĩkire ũguo ngicoka rĩu tũgĩkĩnyitana ng'ethe tũgĩthiĩ studio niĩ ndiarĩ mbia ngĩmwĩra akĩrĩhe agĩkĩrĩha Gosheni ũguo makĩrutĩra ũguo ũkĩrĩka tũkĩrwĩkĩra TikTok ũtarĩ rũrauma video rũgĩthonga wacoka warwĩkĩra YouTube ngĩrwĩkĩra YouTube na ruo rũgĩthiĩ mũno ndacirĩ na views cigana aroete 1.8 million wow how did you feel now that rwĩmbo nĩ rũma nĩ rwathiĩ wega rĩu ona andũ arĩa makuonaga na bunda kũrĩa mekuga atĩ niĩ kĩrĩa njugaga rĩ no njugaga Ngai amũkĩre ogoci tondũ nĩndeteire ihinda rĩake na nĩrĩakinyire tokorwo ndakuĩte ngoro rĩa mbere rĩ no na ndingĩakinyire ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega nĩguo after Marũa song rĩu nĩ rwagĩtrend wega biũ na nĩndakuonete kũrĩa kwa Reverend Ben okay na like the song imeenda vizuri sana tondũ nona rĩu nĩo maragwetha rĩu tiyo ra mũnene ikenda gweterera hakuma kĩrĩa kuma thaa 8 anyway mũtũrĩre gũcenjia rĩu after rwĩmbo rwa Marũa mũtũrĩre nĩ mũcenju nĩ mũcenju tondũ rĩrĩ na bunda no ndikĩrĩ o kũrĩa maĩ mahiũ nĩ gwĩkĩra gathuti ndĩgwĩkĩra nĩgwĩkĩra gathuti nĩgwĩkĩra thaa wega mũtũrĩre nĩ wacenjirie tondũ ndathire kũndũ itangĩeciririe ndacemania na andũ itangĩeciririe ndĩ cukuru ndĩtauga Mwathani agatũma nduĩke mũini mũnene na ndikana struggle tuĩka mũini mũnene tondũ yani ndathikagĩrĩria story cia andũ akuga ati ũrĩa manaruta nyĩmbo hakuhĩ 10 na kĩndũ na itirathiĩ ndatuire onokorwo ndiaragia ndeciragia mũno ngauga mani ndingĩenda ũguo kaba Ngai atuakahe rita rĩu rĩmwe rĩega Ngai nĩagĩkire ũguo no cio ũcemanĩtie nake nginya I mean nĩnjũĩ nĩũcemanĩtie na andũ aingĩ mũno but who is that one person ũcemanĩtie nake ũkauga this is the dream come true andũ nĩ aingĩ no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ andũ ndacemanirie nao na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ okay no cio basi ũngĩenda gũcemania nake thaa ici thaa ici rĩ thaa ici I think tuge nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno Wale ndeciragia tutingĩcemania. Othe nĩũcemanĩtie nao? Nĩ njemanĩtie nao. Ndigwĩciria he mũndũ tutarĩ twacemania. Nĩguo? No kahora. No kahora. Mũndũ atanaingĩra industry-inĩ ĩno itũ yothe ya entertainment rĩ, there is this perspective kana notion tukoragwo nayo atĩ andũ fulani ũgeciragia, you know, nĩ ndonaga andũ ũguo ngona tarĩ tũkai tũnini. What changed? Hĩndĩ ĩyo warĩ nja wa industry na rĩu wamĩingĩra, nĩkĩ waingĩrire gũ surprise mũno? Kĩrĩa ndaingĩrire kĩni surprise nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa weciragia mũndũ ahana tiguo ahana. Tondũ ũrona nĩ ũngĩandĩkĩire mũndũ message kana ũmũhũrĩre agĩgũkuoera kĩ ũguo, no ũrĩa ndaingĩrire rĩ ngĩmenya onani nĩkĩ gĩtũmi. Nĩkĩ gĩtũma mũndũ egũcokia? Wow. Hena rĩtũ ndĩronete kũrĩa kwa Mũceneneko. Irĩkũ? Na kwa RC. Tucierie? Cio tũtikwaria. Ciathirire? Ciathirire? Ciathirire ũguo. Ngai akĩo gĩtĩ-inĩ tondũ no ndĩraruta nyĩmbo. Nĩguo no ũraina? Ndĩraina. Nĩtũka hau nĩgũkũria what next for Star no but
thutha wa guka na kuhit na go trend ri hare muci kuringana na family setup ira wakorete na ya ukorwo ati urikana na shushu your mom nduri nake did things change kira mekire ri no witikia metikirie nini na twagikana na shushu ri tuthiana turio nake no kira metikirie ni metikirire ni magugwitikira yini one hiyo kuyukia no rito turutane no uguo no riu ri indi gukiana ate kwa nyumba mundu ni mahoreru is music pain uri kiu ni kiritu no gospel ri mundu nagira mwathani mundu nagira ngai mundu agie wira no ngeigua ri industry ni kuombia ciri no industry ni no ministry ni ri ni userve ngai nego we mwana uriku we ministry uko soko pande gani niko ministry where do you see yourself in 10 years in 10 years ngai ni uko ndathimite duike one of the great musicians na ndeithiririe andu tunai no kunyitwo guko ndanyitwo no kunyitwo who inspires you a lot in music katigo tutige kukinya hau turi atiriri no ngenagia muno exactly ni ngithe Steve why tondu ni anyitire guko na ndari na kindu ni mundu hindo na kinyita ri na nake ari o hari uguo nake ari upcoming no ne guri atiriri gukunyita tuthie twabatanie niguo na narona gwokiri na ngia nene ni manyo na no matietikirire niguo challenge industry no tukoragwo ri ne koragwo na challenges nyingi muno especially for a young person na mundu wa kunyitwo guoko no na mundu tari na like my godfather nere ungigo wana shamania na challenge imwe igakurituhira muno challenge ya na ndituhira ni ndi na challenge no atuma njuru kaci nyingi atia have you ever been taken advantage of there before hit na jireko nikiweza kulia guno I want to know because of a young person who is watching he mundu ule arenda kuingira industry jihamite amenya atiriri ni gukona maundu fulani mahanikaga ukiingira music ni uko wimenyete ndu wa kwimenya ndu kule gatagati nona he andu mweno uyu marago promise maundu mega makwira weko twikyo riu ni ukimenya wewe mwana uriku no gistand na mwathani challenges ndigwa ni uraciurira muno ndenda tugerekane ga challenges yasa yari ogitite ndai tukire bahawi no kaba ugikatiri umenye waka guikatia nego na hari ororete nego nduguciria ubathe mathomo angiko waigua ndauraga ndi form ngirire mange iguru ni mongo ithiria kekire hau okay do you have a day job for now no I'm still home ni ministry nyenda mathania ngithithia nyenda gutuka ni ministry yani muno in ministry ahingura kanitha ene nyendete kuina ngako ta agikondi ina guko de live hard dry no uguo ni nyendete muno ego no cio odri mawe ka collab nake as time goes by ni miriri nkono nodikagiria nyimbo cia taci jage niki who is your favorite favorite yakwa ni gatutura no mugithi ni Tony Young haya ndenda unyine rwimbo rwa Jose yo kamera Jose ndwari to ya muturi acha reke nyine rwari ri rwa Tony
atindi njĩtagwo Tony nĩ rũrora Gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri na ti maheni njĩtĩkĩria ngwĩtage sweetie ngwĩtage baby Ugo ndio kile nyendete Tony ri nyendete mugithi wake muno ndimwendete muno tena tutiye twacemani na Do you go to mugithi? No. Okay. Ithiaga thikagiriria rĩu utahe mugithi urokire uri oraria ri ndiragira TV kuna rũrũ wa Jose rũraria muno wa Jose indi rũrũ Queen Tomai eni nĩ gũtũinĩra kai ici kamera ingĩhoria ũguo ũgĩkorwo rũthirĩrĩkĩtie kũrũthirĩrĩkia but anyway I understand twĩre about no ndingĩendete ndaci yeah no tigane mwathani ngai akĩrĩa gĩtĩ tugaga thikũ ici ciretwo nyĩmbo cia mataaro itiretwo ti ndaci pase rĩu rĩ I understand nĩ launch marũa the thought na ũhoro ũcio wa gwĩciria ũronche rwĩmbo rũrũ rĩ ĩkuma kũ launching nĩ thought yakwa mũndũ aina nĩ gwĩkagwo launching mũndũ aina gwĩkwo launching nĩguo mũrarumio thutha ũyũ kwa ino nĩ gwĩkagwo launching mũndũ aina akaraunchi rwĩmbo nĩ yarĩ twĩre more about it okay na wĩte andũ maintain thengiũ mũno mwĩroreri ndĩna launching na nĩ ndoka gwĩtĩra haha nĩ ya mweri 19 mweri wetano mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ harĩa Blue Springs Hotel nĩ kũrigania na nĩ TRM opposite TRM nĩ hau Stars eni nĩ gwagakorwo na andũ aingĩ nĩ gwagakorwo na inya ingĩ nĩ gwagakorwo na ageni aingĩ mwoka tafadhali mũtikanatĩre mũke mũnyitĩre twakorwo tũkĩround rwĩmbo rwa marũa na mwoka na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno mahe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtakahota gũkinya okay mũndũ ũtangĩhota gũkinya namba yakwa nĩ 0717 990 500 0717 990 500 na no gĩtume kĩndũ nĩ ũndũ wa preparations ya gũkĩrĩha nginya horo na kena DJ marĩtwa ĩrutaga marĩkũ Stanley Karanja Wakafa Stanley Wakafa mũgagĩthiĩ event ya Stano ndukanatĩre no nginya ngoka mweri 19 yeah 19 next month yeah this month nĩ mweri 19 ũguo nĩ next Sunday but one nĩ tũgoka tũkũnyitĩrĩre Stano nĩ ũradate kũdate sa ikĩrĩ ũguo wĩ single single leke ũguo dry excited nĩ maũndũ maya ma rĩu thikũ ici tũrauga the pressure is getting worse ndire hau ndĩ mũnini nginyie mĩaka ya gĩbandi nginyie mĩaka ya gĩbandi nĩ ũrorera ciũria ciakwa mũno no rĩu hau haku date nĩ sa it's a no but tugaga when the time is right yeah the Lord will make it happen rĩu nĩ ndagĩkena nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ na ngũkwĩra atĩ kwĩna rwĩmbo rũngĩ ndunanjũria nĩkĩ ndaharĩria andũ rĩu ndĩroka ndenda kũria what next for Stano Ranjus apart from the event have a song tũrekererie tũhutĩrie atĩrĩrĩ rĩu nona nĩ nderĩte Ngai atĩrĩrĩ nyita marũa maya ndahĩire Jesũ marũa ndũngĩrumĩka rĩu ndacoka ndauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ndaina rĩu na akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ ndakĩina rĩ rĩu Mwathani rĩ ndionete ũndũ ũngĩ wĩ cama gũkĩra ũyũ wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake ndiũĩ kana mwaririkana ngĩmũiguithia Ngai ũyũ gũtirĩ njĩra atangĩgerera ona korwo ndamwetereire na maithori rĩu nĩendemekanĩirie gĩkeno ngoro
Igithi tonda mwiraga ndingĩtũra Nguyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte Na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca Rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro Amen. Amen. Rauga atĩrĩrĩ Inspiration behind the song. Kana rwĩmbo message ya rauga atĩa? ndingĩtũra nyina rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe Nĩguo. Ngai nĩegũka Ngai agĩũkire. God ashakam. Ashakuja. God ashakam. Sasa atamalizia. He will finish. Yeah. And of course he finishes what he starts. Yeah. Ndambagio ndo nakakore. Ndego kidwara. Nĩ ndikinyĩte rĩu akĩndware. Ikiro. Wow. What is your favorite meal? Tukirikia. Kiuria very out of topic. Kĩrĩa meal. Yendete mũcere. Mũcere. Ini kwaga rice. Kĩrĩa pilau. Ndore ndo wa mũndũ ũcio rĩu. No menya no uga wĩ thoko. Of course kwa andũ marakuona me thoko. Nikio ndori. Anyway, karibu sana. Thank you muno nĩ gũka. Na gũkũ tukirikia twĩra mũndũ atuhe parting shot. Anything you can just say anything harĩa kamera-inĩ. Warĩrie mũndũ ũmũmĩrĩrie, warĩrie mwanake ũrenda kũina wĩ industry-inĩ ĩno. Yeah. Parting shot. Ngai akĩrĩ gĩtĩini. Nĩtwarĩ na ndikumwĩta madam fulani Nairobi akiuga Ngai akĩrĩ gĩtĩini akĩnjĩra atĩrĩ ũgathiĩ handũ hĩndĩ ndatene akĩnjĩra to nĩ ũgathiĩ handũ nĩ ũgatuĩka handũ nĩ ũgetagwo kũndũ ũkerwo parting shot nĩ kiugo kĩa mũico Ngai akĩrĩ gĩtĩini no nĩ gwakinyire mũthenya ũcio nĩ wakinya etagwo nĩ anti wa Nairobi mũrathime harĩa arĩ nĩatũmire menye ũguo kĩrĩa ngũkwĩra atĩrĩrĩ we ũraingĩra thĩinĩ wa music nĩ ũmenye ũraingĩra mwena ũrĩkũ kana nĩ industry kana nĩ ministry ũmenye ministry nĩ gũtungatĩra Ngai nayo industry ona industry ĩrĩ kuo nĩkuo I think andũ nĩ maikara maica mega maica mega ũguo maica mega makuhĩ nĩ makuhĩ andũ maraihaga rĩu ũkĩmenya ũrakĩingĩra mwena ũrĩkũ na gũserve Ngai na ti kũhũthũ no kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũhoe Mwathani agũkinyĩrĩrie ihinda rĩake no rĩo rĩega tondũ ihinda rĩaku rĩakinya maũndũ mothe nĩ kwagĩra magĩraga si kĩndũ ũngĩ force maũndũ mothe nĩ kwagĩra magĩraga nĩguo ĩyo nĩyo parting shot ya Stano ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga na kwa Ngai kwagĩra ũguo kwega nĩ na parting shot yakwa mwĩroreri ngũmwĩra mũtĩkĩre gũfollow Stano Ranjos kũrĩa mwena wa TikTok, Facebook, oro hamwe na Instagram wenayo. Ndidakinya. Ndidakia kũrĩa ndina gĩbandĩ. Nĩ kũingĩra Instagram wagĩa gĩbandĩ, ona kũrĩa gĩbatara gĩbandĩ na mweri 19 mũgetĩkĩra tũke harĩa Bruce Springs tunyitirire Stano Ranjos. Namba ciake nĩ agũtũhete na ũkorwo ndũkahota gũka physically no mwĩkĩrie kĩndũ namba-inĩ ĩyo na agĩkorwo nĩ ũgoka physically ũremwo nĩ directions, that is the number ũkahũra ũkorwo ũkĩmenya directions. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, ĩtĩkĩra tũcemanie rũciũ mathaa o ta maya gĩkũrehera video ingĩ na nĩ appreciate feedback yaku hau mwena wa comment section ũgetĩkagĩra kũndigĩra na ũnĩ follow kũrĩa mwena wa Facebook, Instagram, TikTok guothe @Mũhĩa wa Maingĩ. Bye bye, mũthenya wa rũciũ tũcemanie.